yohoro wothe ni atiriri ni haria jamba ya wiro kuritie ati kumbe ni kuroyo mahaki na gujeka niguo tutirihe ndeto ici ciothe hamwe ri ni kwa gicokire kwa githondekwo ru kamite ya hamwe njeka njuno amiona hau na juta twina rugano ru president ni obite ndudi ya mwanya ya kurana na ungumania na kauga riri ni ikinya riega ria kuonania ati thirikari ni nyitete itemi nene muno ria kuhurana na ungumania na kwina wabici ya president ni ina chairperson kwina office of the attorney general na mwandiki kwina National Intelligence Service ndikana horo intelligence ya tugete NIS Ethics and Anti-Corruption Commission EACC Office of the Director of Public Prosecution ODPP kwina Directorate ya Criminal Investigation DCI Finance Reporting Center FRC Asset Recovery Agency ARA Kenya Revenue Authority Central Bank of Kenya and Public Procurement Regulation Authority. Iyo niyo iri thina wa honge ikubine na emwe na gwasoka ugathi gukorio atiriri haya no akioya na ukurauga kuratwika igukorwo igitongorio kuma thingira wa iregi then EACC wa mitwarako tondu ni njui mawakiri no tukuona mundu guthi gotine leure yathire thengi muno ino twahagira ndua reke twabe tugia atiriri mbere ya njukite hari point iyo ndathikiria senator mwenzangu haha na ni atariria maundu maria matumite gitaro gya gatati gikorwo ikirakara kana ona kire tumite president yakorwo githina kuria ja ni kwenda kugoro kaundu kamwe na gaka ni kaundu gwenda kwariria nyumba itu andu aitu hitiire kenyiria ndinoraga ni twagirwo turore maundu mamwe ona tukirakaraga tukarora hihi tutigakorwo ithuo na ithuĩ ni kwetia twahitirie na mugwe tule mone kurathana njoya ni tukondo tucokanire ta atongoria turania atiriri maundu maya maitu marekwo ri maraguthi na njira njega ni contractors tutari nao ega kana andu turareherwo oru kana ni kwendo tutarendwo nie ndarora tondu no heane example ta ndathire kuria kundu gutute tungikora cukuru wa tetu technical tari irathi ciana igithomera hamaine nie ngikaira president na gituika wa gutuhe irathi na riu ni guthira irathira ngithi ngikora tetu mandu matute maimite mai na mirethi asbestos kuma 1970 ngakora rate ya cancer iguru muno twathi tukimukaira turona twaheo project ya milioni 700 na contractor cio raruta ira ndimucokerie ngatho ni thiete wega muno koguo hihi no gukorwo no kinyiria hihi turagia na hitire kinyiria ndenoga ndarikate ugaterere we sore to no nyumite nitulere jenga rurerare niketo ugithi kutawira wa ndeto mundu gwitu ndo itu wandeto itu MP mundu gwitu ndirito gutire wira wa mundu maendeleo turarutira andu othe tariu ngithikiriria center Kenya akiaria uraigwa akigweta Laikipia North akagweta Laikipia West akagweta Laikipia East ni kuga atiriri o hari angithie one uteithio tariu nginya njogu icio kono muthi none uria guthi gwika ona atwike na ucingiriria na moko ri nigetha no Laikipia matigathine no ahingiririe noguo niguo wira wa center tondu ithu tukiri basari tuheana gatire na mai macio makurikari tondu asbestos gukorwo no ndi ni miruta area maingi na ni gukorwo ngitindika muno kira guthiana atiriri lobbying na hau nigetha njuke kiuria giaku lobbying ni party ya wira uria turutaga na kaingi ithu tuli parliament tukwaga gwikwo lobbying nigetha tuteithirie guthondeka mawatho mega ona ithu ndithiaga gwika lobbying nigetha andu aitu mateithike maheo barabara maheo kiria kingi ni rendi ngiuga ikinya riu president ararehire no miaga turani horo wa ma na twirani horo wa ma no ni gwenda kuga ati maybe that was not the right forum why you in Karen ni ndiari kudrali Mombasa tureka show ya Parliamentary Service Commission kule Mombasa ASK show koguo ni kwendari ni ndingiri gukorwo ndiho au na kondari hono ndingiorire kiuria tona ni ndikiraga no ni gwenda na ngucira twagwetire na Senator Kinyo ria twari haha atiriri reke twike kindu gitwo lifestyle audit ya andu othe kuma iguru nginya thi na mugitari ni Senator Kinyo atiriri tukiingira bunge ri karatathi mundu ihuragia akandika tumaundu twake ndina mathire maya ndina mbeca ici ndina mitokeno reke twike lifestyle audit list yo wathoma haure ndinaigua organization imwe irathondekirwo ciothe ire kuo ciothe EACC ire kuo asset recovery ire kuo KRA turite uri kuo koguo tiano ngahi undu mugeni ukuma na iguru ati undu mugeni ngenda kuga atiriri nima corruption ni tuwe ni koretwo komire bururi uyu no rire wauga ati hari ati mundu arekereirio ni undu wa gutwika ni arutire mbeca ri ndarora senate yo iri na andu mawakiri megato ndungire charges defective
uge mũndũ ũcio aingatwo na charges nĩ defective itakwenda ku discuss merit kana demerit cia cira ũcio rĩ nĩ atĩ kũndũ kũrĩa Isiolo makaraki nĩ maigana tuorire tuhe list ya public participation hatu nĩ gwathirwo ku public participation harĩ kĩndũ gĩtagwo standing order na kinywa no atarĩrie mũno ndaihende tweo no ataria ũhoro wa order paper ati order paper nĩyo house business committee yugaga maũndũ maya nĩmo tũkarĩrĩria rũciũ ta rĩu ithuĩ tũtirĩ na ũmũthĩ special sitting eho already maũndũ marĩa tũgũthiĩ kwarĩrĩria evidence gavana wa Kericho maũndũ marĩa makwarĩrĩria nĩ mwĩre nĩgetha rĩu one nĩ tũĩ na tũtakinyĩte project ũndũ wa mbere rĩ order ya mbere rĩ nĩ kwĩcoya ini mũirĩtu ũretwo na Bwire oroire handũ ha Gloria nĩwe tũkũcoya ini arĩkia gũcoya ini nĩ tũthomerwo charges cia gavana wa Kericho Mutai twarĩkia rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mbunge thire mũinũke macio no maũndũ merĩ tũrathiĩ ku discuss koguo rĩ mũndũ ũrĩa ũkanĩtwo ũgire atĩrĩrĩ nĩ tũheo warĩ kuo senate ndarĩ kuo gavana ũyũ wa Isiolo tukiuga nĩ tũheo one list ya public participation wa mbere wa kerĩ nĩ tũheo order paper ya senate ya kũrĩa tondũ maũndũ marĩa mothe mekagwo thĩinĩ wa county thĩinĩ wa national assembly kana mbunge ciothe rĩ nĩ makorwo marĩ order paper-inĩ hatiarĩ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩikaro kĩu ndũngĩmenya kagĩekeirwo thĩinĩ wa chamber gĩikaro gĩothe no gĩkĩrwo handũ gazetted ta rĩu ũmũthĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa senate no watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie speaker kũ gazeti kituo kĩngĩ tarĩa tũthiĩte senate mashinani auga ũmũthĩ senate gũkorwo arĩ kũndũ kũrĩkũ gũcemania theka koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gazeti notice yagĩrĩirwo gũkorwo arĩ handũ harĩkũ otherwise no tũgĩcemania hwaĩ-inĩ kĩrabu tuge nĩ twa MPC governor mawatho macio mathondekirwo nĩkĩ ũngĩririkana to wokire wa Kericho rĩrĩa ũkĩte rĩu wacoka rita rĩrĩ marĩ na ũgakorwo nĩ point 3 nĩ watuĩka rounded off na gũkũ thĩ ĩtũratuĩka mathabu-inĩ to the nearest 5 no kĩwatho rĩ yagĩrwo nĩ round na igũrũ no nĩ defective not rĩrĩ gũtuĩka impeachment yarĩka rĩ ĩti speaker wandĩkagĩra speaker wa senate nĩ kwenda that communication yarĩ ho tondũ ũgatata kwĩna makraki anga merĩ kũrĩa no rĩu rĩ speaker nĩ ũmwe kraki nĩ erĩ so the charges were defective na tutingĩtuĩka atĩ nĩgetha mũndũ ndagathiĩ kuga nĩtũraheirwo mbeca rĩ nĩ tũkũhĩtũkia ũndũ defective atĩgĩkinya kwanyu senate wathani ndagĩka 30 na ndĩgwathirie atĩrĩrĩ yathomwo no kwaria yathomwo tarĩu na mwatarĩu nĩ seneta Kinyua harĩ ũmũthĩ tũgũthiĩ tũthomerwo charges twathomerwo charges ũinũke ũgathakamia uthi ugathakumia ungienda guthii gwitia mabuku ma charges urore charges uthomere wike upelelezi waku ri ni ugwi mugacoka gucoka kwaria ndeto icio thiri wa senate ni guko gazeto muthira tugucoka ni mugacoka mumenyithie riu we wacoka ri we ni wetwiriirie maundu maku Fatuma ri no thini wa Isiolo ni senator na ni arenda gite kia governor riu twambe turania atiriri ithuiri ni ndi ukaha kuhura kahiga tondu ndirenda gite giake hihi Kinyua ni ukahaha kuhura governor wake ona utukane gwa ndarenda to nenda gite kiu koguo hari na interest nyingi muno andu na andu marore uria kuri takato hari interest cio ndio mamenyana na iremba ndagiuma na koguo kiuge mbeca iria iraheanirwo guti utaragio je ngareke ngwire uhoro wa ta utwira gukinya ukutuka tukana bacha ni ndi ndoka ngai uri muira ana bacha kundu kuriku njukaga kwariria maundu maria ndireciria mena bata maundu maria ndiciria maguteithia andu aitu tare uri andu aria maraturera mu ni mugaga inyuĩ mwe mwana wa thirikari Njenga na mundu gwetwo Nderitu na Nderitu Njenga Njenga ni akorwo mundu kurigana uria maugaga ndauga ni uria maugaga ni ni ndi mubemberekia thirikari or not riu tukauga atiriri undu wa mbere njuge uhoro wa uria gwekikire hindi ya mundu ugwetwo governor wa Isiolo etagwo Abdi Guyo kari cira tugithikirio toguo umuthi twetu tuthikiririe cira twathikirie cira ri tukigwa thitango iria ciarehwo thitango ciothe ri uhoro wa mari ciari na merit kaigwa ni ndito tondu ona nyingi cia cio ri thitango icio ri ciaumite thiini wa kamiti itu ino tongoragio ni Kajwang ya kuga atiriri uyu Abdi Guyo ri ena andikite andu advisor 160 ni against the law
no ni ndarikia guthikiria thitango ciothe ri hena undu ungi na matinga ni agweta igoti ria kundu gugwitwo Meru High Court ya Meru ikiuga atiriri yeko ya kuringana na ndeto iria matwarirwo ri ni mona atiriri gutiari na gikaro gikaritwo kwina maclerk eri na marora ri mona watho ndunarumirirwo gutiari na gikaro no riri matingirugamia Senate kuruta wira wao uhoro gikaro ndarora court order iyo ya Meru ri ngiona ino kuri undu irauga ngikara o toguo muthi twathomerwo ri mundu athia gwika utwiria ngikara mokari ciuri kiambiriria gukiurio ni kurenda kuonania atiriri uria mekire public participation hatiari kindu kionanagia monanie riri hazard ya uria kwaragio muthenya ucio gikaro kiu ya kuruta governor hazard irutwo ndironeka hazard ne kene guo okay hazard ne riri maundu mothe turaria ri makoragwo makinyitwo uguo riu mukonanagia atiriri uguo muonania ati haha ati mundu gwitwo Kareba akiaria mundu gwitwo Ndeto akiaria mundu gwitwo Inaina akiaria mundu gwitwo Chinga akiaria uria mararagia bunge ungienda ono muthi kumenya uria mararagia bunge igari ugwitia kindu gitagwo hazard iyo ni rekordaga tukorwo na record tondu miario ni mirekode riu miario ri ona ithu twitagia kundu guothe kwage mwetagia ya kuria county ya Isiolo rehe indeto icio mwarithie nigetha tuone mwarithie atia na charges tondu gugituika miario ndironeka twageria kuria atiriri nigetha miario yuke yariririo ni hakorwo na gikaro gitagwo kia SBC ni Senate Business Committee kuria ni County Business Committee kana assembly whatever they call it mamba gucira makauga atiriri order cio muthiri ni giki na giki na giki tutionire nire ngauga atiriri tondu watho ndunarumirirwo ri na igoti ni riauga onario ni riaga ri tukiuga guti na thina cokai muthondeke murehe nigetha ithu tigakwa atiriri tutirarumira watho na watho wiho tufatire kurumira na nikio hari kuigwa mundu gwitwa Matinga akiuga atiriri ndakorwo kiaria uru kiria korwo agikari no kwitania standing order hihi ungirugama ri speaker akiaria ri speaker arugamite ri gutiri mundu fatire ukorwo arugamite no gutoiri na tondu wiri no ukorwo arugamite ngakurehia mundu speaker arugama ri ndurugamaga na no akuingate na ndungi kiuria ku haha kiria twena fatana kiori ni kuga ati muthie mucokie mukeringi na is exactly what happened na Kirisho mokari kuringana na watho rauga atiriri andu aria mafatire kuingata mundu ri mafatire gukorwo mari 2/3 Kirisho ri mafatire gukorwo mari abu MC 32 if I can remember point 3 no to 3.3 mundu ri mufatire gukorwo ni 33 ori maria 32 makirwo atiriri ona tiathikeirie cira twaugire undu wa mbere ri mucokai muihurie namba riu ni maracoke maihurie namba tutirorie thitango koguo ti mundu ungikwira to ingati ni undu wa thitango ona haha ri ha mundu gwitwa Mbiguyo ri gutire mundu ungikwira na ri thitango gutire mundu ungikwira ni procedure o taigotire wiragwo for technicality ukahiri technicality na to tigukuo gwakuo warikia guthi no mucokie ringi ri mundu gwitwo Matinga ha ni muira ni maita maigana twacokerio mundu ugwitwo Kawira Mwangaza ni maita maigana turi twakorwo na senators governors marehetwo kuria niki giati gwatuika ucio ni twamweheria ni waiguire mundu ugwitwo wa Kathurire na ni igatirwo no igire akiuga ati andu maheo mbeca no igire akiuga ni kwaremire ria mbere ria keri ni kuri kundu kwa heanagwo mbeca ati na ikoni mbeca iraheanwo ri na nginya ikinye na ndaigwa mundu gwitwo Otiende Omolo akiuga milioni 10 ungiagaire bunge ri o mundu ni ngiri 28 na tondu muswada uyu ona tiwa mundu kiumbe ati mundu rateithio na kuria nja ni wa thirikari ri no ne anire mbeca ici reke tukiuge Nguyo no akineane eteithie mwene reke tuke cia county no cia senate ni kwi mbeca cia neanirwo kwanyu nditoka kuri national assembly ndauga gitu nikenda gutariria ndirakwira atiriri gitumi kia decision imekwo ti maundu macio andu mareciria tondu uirama ni atiriri
ona angĩkorwo nĩ kũneana mbeca 150 million rĩ ũngĩenda kũneana cira ndũgathikĩrĩrio kana cira ũthikĩrĩrio ũcoke na mbeca nĩgetha wehererio cira tondũ rĩu rĩ ndwehererio cira tondũ ũngĩhererio cira rĩ tũtingĩcokera maũndũ macio tondũ nĩ twacirire ĩtagwo double jeopardy cira ũtuĩrĩirwo rĩ ndũngĩcokererio cira ũcio rĩngĩ koguo angĩekire atĩrĩrĩ na ti mũndũ mũkĩgu tondũ arĩ majority leader gũkũ thĩinĩ wa gũkũ Nairobi angĩeteire cira ũthiĩ wothe warĩkia gũthiĩ wothe rĩ acoke akĩheane mbeca tondũ ũkĩheanaga mbeca ehererio gũtirĩ mbeca niĩ harĩa ndaikarĩte ndikwenda kwĩtia heanirwo no gũtirĩ mbeca ndonire na ndandika tũkĩaria tondũ tũrigaine na mũndũ ũgwĩtwo harĩa tũikaraga na mũndũ ũgwĩtwo wa Matinga ngamũra Matinga rĩ mũndũ ũyũ rĩ na nĩma abdigwe tu mũndũ mwega nĩ mũru biũ ndatũhete gĩtĩo twa senate tũmwĩtaga kamĩtĩ citũ ndokaga koguo arĩ wa mbere tũngĩaria mbere kũmweheria nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ndĩ naruo no ruo rwakwa rũtirĩ bata ta kĩhoto kiunaga ta mũgete na mũingatwo na kĩhoto ndacokaga no mũingatwo na njoma ndacokaga koguo ũhoro wa kũheanwo kwa mbeca rĩ niĩ gũtirĩ handũ ndonire mbeca na ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Nduro rĩ hihi Nduro nĩ ndabudi nguyo aingatwo na tondũ ndanaingatwo rĩ mutwaro nĩ rũĩ rĩ anyitagĩra nginya mareru no arĩthiĩ koguo no uge andũ nĩ maheirwo mbeca andũ nĩ mekire andũ meka tondũ akoragwo kuo rĩ na nĩ ingataga nĩ agakũingata rĩa twakũingata kawĩra rĩ nĩ cigana ahetwo okay no teke kuri we senator we nawe kuga gũtirĩ mbeca niĩ ndakwĩra nĩ wagwĩciria kĩnyuo atarĩria wega mũno kĩnyuo ethamba biũ atarĩria wega mũno atĩrĩrĩ hihi korwo Abdiguyo na ti mũndũ mũkĩgu ndangĩendire kũheana mbeca nigetha ahonokerio preliminary objection to nĩ kuga thitango no irũngie ko cira nĩ active cira nĩ kuga nĩ active arĩa mathi maihũrie meke namba meke mahũthĩre mĩtaratara tondũ nyũmba itũ ĩtagwo house of procedures rules and procedure nĩ kuga atĩrĩrĩ public participation nĩ yekirwo order paper yarĩho maũndũ marĩa mothe maũndũ marĩho mothe makorwo marĩ hauri macoke marehe indeed kĩũria technicality ĩrĩa yarĩ preliminary objection rĩ rutai proceedings toguo na Fatima kĩaria kana Kajongi kĩaria ũmũthĩ ũngĩenda kũmenya ũrĩa nguga mbunge verbatim ndarĩkia kwaria bica na verbatim na mĩario no ũnengerwo na ũngĩcoka o hau ona ũngĩcoka mĩaka 5 6 10 mĩthiru no ũgĩre mũthenya mũna ng'ania ũgire atĩa na nĩkĩo parliament of the house of records ithuĩ rĩrĩa tũreka maũndũ rĩ wa mbere rĩ tũrĩ andũ makwenda na gũkĩrora integrity yao tondũ it would be so unfortunate tũthiĩ tũtindĩke gucoke mũndũ athi igoti-inĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ actually ona senate ĩgĩikarĩra thĩ haha rĩ matiarĩ na kĩhoto tondũ 1 2 3 4 itiarũmĩrĩirwo kwĩna mũndũ agĩkorwo nĩ oire indo icio hihi otradonio president akiuga ikiagwo mũkinyera reke tuge atĩrĩrĩ mĩario ya president turamĩona ona tarĩu tondũ twari haha rĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Njenga nĩ ararekodi na kanyamũ karĩa kũrĩa studio nĩ njuno mararekodi ũrenda kũnjĩra gũtirĩ handũ mangĩathire mauge harĩ mũndũ ũrarekodi na kanyamũ gake nĩ eno koguo the charges korwo nĩ Karen rĩ nĩngĩroretie kĩũria kĩu president nĩndingĩoria acio marĩ kuo mangĩ niĩ ndĩritũ tondũ nĩ ũnjũĩ wega rĩ andũ nĩ moririe akĩnegana mũno ndũrĩ mĩiguire no andũ nĩ moririe njĩra atĩrĩ athuri Jabara sorry nĩ kũ-interject haha ndathikĩrĩria president niĩ mĩario ya president na nĩ tũgũcarĩrio ndathikĩrĩria mĩario ya president ndaiguire president ndaramakio nĩ kuoywo kwa mbeca aramakio nĩ atĩ mbeca nĩ cioirwo no itiaheirwo everyone ciatigĩire na aroria atĩrĩrĩ arĩa maraikarĩte hau aramoririe atĩrĩrĩ githĩ mũtiraigua nĩ kũgũirwo ciringi mirioni 10 nĩ ciamũkinyĩire andũ marauga aca koguo ndathikĩrĩria mĩario ti mũmakie mũno nĩ atĩ mbeca nĩ iroirwo no aramakinyĩra we muoyi wa mbeca ndũnagĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyĩrio mũndũ ona atĩrĩrĩ ona tũgarũre kĩũria kĩu atĩ arĩa mau marĩ ho rĩ makĩmaka haya kaĩ kũneanagwo indo na itutũ kairokire aca rĩu then it confirms ũrĩa tũrauga ĩgaconfirm atĩrĩrĩ rĩu nĩ woka harĩa rĩu tuma na nĩ ũkũnjĩta nyambe ndigane naho na Njenga nĩ atwĩra mirioni ici 10 rĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩna ũhoro ũyũ rĩ nĩ ya JLAC ĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrũgara wakiri wakiri Mũrũgara nĩwe mwene kamĩtĩ ĩno
riu haha gukiuria atiriri milioni 10 ni cia mukinyeire kiuria giki ri mundu ringi neana milioni 10 no thirikari tondu mswada uyu ri wa thirikari na nikio aramenya ni kone milioni cigana 10 milioni 10 ni mswada wa thirikari ciari o mundu kana ciari munane no nginya ikorwo ciari cia kunano tondu wa riri ni aroria ni cia mukinyeire tondu angiraugire koguo ni kona ni cia kunano tondu wa riri arakiuria ciari 10 ndangirwo agikona rugwa 150 million ri na 10 ri ndangihitania ni kona ni mundu consistent koguo ri milioni 10 ri ciari cia kunana na ni aroria atiriri ni cia mukinyirie koguo nioi ni maratwarirwo uguo njenga arauga nioi na namba ri nioi ni andu igana maratwarirwo milioni ici 10 no makamukuria makauga aca tondu makinyirire toguo turakiuga atiriri ni kuonania itiakinya indo ni ciukaga ni ihinda ria kinya ni ciukaga tondu wa riri kana 150 kana ni 10 icojanagia moko ni cenjanagia no horo wa mani atiriri nyambirie na hari hanini tondu mundu gwitwo Duale ri akiritu majority leader ri ni mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ri ni kwaneanirwo mbeca o mundu ne gungirigana na ndauga uguo niki tondu mundu gwitwo Moses Kuria ni onanirie nikio kukuria kwira horo hazard ungirora hazard urore hazard ya National Assembly nio ile girigana iguru guo akiuga daneo ici wabicini ya secretary wa majority leader dute mundu gwitwo Duale koguo ri mbeca ni neana na ikio kuroria atiri no kone sakinetwo milioni 10 mundu araria ni igana hihi koguo ri mbeca ni neanagwo ona haha mundu gwitwo Rigathi wagacagua mundu wa Maritha kieherio ri mbeca cia heanetwo muno milioni 10 20 nicio kile senate ini we no ahutirie kindu gwiciria ni ndona kira muno niki waria ta ni kumaka tena tukiaria nawe nyonaga ucokagia uria kana wacionire kana we ndwari ithabu-ini gwikaga atiriri utari otoguo turauga ni ukuigua corridor-ini ni otoguo tigara ici araugire horo wa milioni ici 10 ri ungikotari mathabu-ini no wage kumenya ithe turaigua na marorio kire makauga ca no ni gucoka ucigue kuria nando ni kuona behavior andu ona ndukiona riu mundu uria arakinya ndarakinya uguo na mitira eno mihango arathia thiete ndarenda ndetonyi reke ngwire njenga hatiriri kuringana na haria mundu ariri niho mundu athitangaga kana agathitangura ni ndathikiriria maundu maya mothe ri toti mbeca ciaraguraini atukirwo gitware twaraga nduraini kuya ground ri yanake makwira okai makwira tuli 10 ithu kimaraga raini citimbe ciaragwa nduraini koguo ni allegation yatiriri hihi no kuhoteke ni kuri kana gukorwo gutiri tondu ngira tarire about gebere ke gutari gitumi kuigwa ni tuiguaga tondu president akiuga horo wigie ati ndeto iria ndiraria ni ndeto kuma kuri intelligence kandu naigua kiugo uguo intelligence tatiga ngwire atirire mundu gwitwo waihurana no gatwari horo wama maundu maria mahitanaga bururi na intelligence ikoragwo iri okuri kahindi atamenyaga ici no ciaramenye mwenu wega tukiurie horo wama icio ka atamenyaga iti kurakara ni riri atamenyaga icio kamenyo ici ni ndironi mahitiria icio cia gikaro kia no aboti kire ndeuga ni atiriri gukibangwo ni gugekuona ri ni guguthi gucinwo kuna ri na no indo cia Kenya ri ithite ka intelligence itamwiraga agitumeje cikagitire ka kira wa Maritha kieherio ri no igureta kuonekerwo bikoro ndigire ni njicigwa ikiario ni andu guku ni kwa heo milioni 10 agari kwa heo milioni 20 agari kwa heo milioni 30 no kira ni kindakaragia ni atiriri ni ukuigwa mundu akiuga na ndeke ngwira guti mutari considerations ciake agithi gutwa cira na koro kinyo no kwire tondu makoro na impeachment nyingi ri gutiri impeachment yukaga kwita considerations ciayo each and every impeachment there considerations here, some of them very technical, ile very political. Kogu matua daika mwicho matua male matua gwori ni kuri andu matuaga matua ni wetikio uria mari naguo ngoro-ini yao na kuri andu kuria matangicungwo ni mbeca aingi. Okay, na wamona kioreke mwe njega niguo tuike we wacamania na anake ri ni makunyagira mandathi atanakiria atana ke tuikirie he kimenyithia ke onjoria
kire ndero no nginya gikorwo tukioya ni tabarira ya Kimuri. Asanti sana ndungigwa maundu maya kuma kundu kungitia thiini wa tabarira ya Kimuri haha tumitaga Kimuri University. Tuikiria Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer, makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe nĩ title deed, na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Haya, leo tuna mugunda mweru Greenland Gardens Phase 5 Matu. Mugunda uyu turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wena title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Horedimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Looking for a job in Dubai, Bahrain, or Qatar? Your dream career is just a step away. At Talent Bridge Careers, we specialize in connecting you with top employers. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing, relocation, and onboarding. Don't wait. Take that bold step towards your international career today. Call or WhatsApp us on 011-3454-075. That's 011-3454-075. Visit our website at www.talentbridge.co.ke or email us at jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner, helping people move, grow, and thrive. Payment made on successful placement. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Tata niki kihege kiniki au uyu ni murwanyina narani ndari na wakuga we hoya muhera kari gicagi kigima wewe mwanake wa kirathi no mwiciririe waku weri wiciragia na mwiciririe wandu wa kirathi giathi coka bari otari ho ti undu mwega baba thacio na ni nyambetie kuruta wira wa guthambia
Asante sana ni ngatho nyingi muno muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ nĩ kũrĩ karũgano kaheanagwo ka mũthuri wa thire akĩhingũra mbucĩrĩ ahingũra mbucĩrĩ akĩoya hiti akĩra hiti we nĩwe ũrengaga nyama warĩkia kũrenga nyama ũkanengera ngui ĩthime ngui nayo ĩkanengera nyau nĩguo nyau nĩyo ĩrĩohaga ĩkanengera ũrĩa ũgũkĩte kũgũra ta wĩyũrie mũgũri nake ainũkaga nake tabarĩra yake mũrĩ jambayo na tũkĩrĩkĩrĩria twĩrĩgwo tũkũrĩkĩrĩria rĩ tũteke tũmũgayani ũyũ ũrĩ mwena wa thirikari rĩ mũthuri onake nĩ wa mwena wa Maritha wa mwena wa wĩta gũkĩ na wa Maritha aroka nĩ rũciũ rũciũ mwete haro kũrĩa nĩnjũ nĩ tũgũkũhe mweke ũkĩrĩ andũ rĩu rĩ he kaũndũ karemba gweta harĩa atĩ ta wĩra wanyu ũrĩkĩte rĩu rĩ no twende ũtũtherere atĩrĩrĩ wa gũkorwo nake mũnene amũrorete ũguo akona ona mweka empowerment wa Maritha nĩ ehera nĩ maminista wĩra na kĩrĩma nĩ kĩa ng'athi gĩa gũcoka igacukano atĩrĩrĩ njenga atĩ ona inyuĩ kũrĩa mũrathianga mũkauga atĩrĩrĩ o ũguo ugĩte atĩ mũtumia rĩ ndoraga hĩndĩ yake hĩndĩ ya magetha atĩ ona inyuĩ mũkoneka ta ngoro cianyu itirĩ kũrĩ we no nĩ mũgũcokanĩrĩria ũrĩa mũgũkĩhota no mahinda makinya harĩa mũico-inĩ rĩ amũhigo kaiguĩka atĩ ta maiguĩkĩte makiuga atĩ ithuĩ rĩ nĩ tũkarũga kũringana na ũrĩa andũ aitũ marenda hi mũnene akiuga atĩrĩ okay reke tũthĩnjanwo ndikũmweheria mũtikũnjohia harĩa reke tũthĩnjanwo thaa ici ĩragwo atĩa ngani na thawani ciĩkwo atĩa handũ haikũranĩre rĩ reke ciamũranie wa gũkorwo ũrũmi ũcio ndĩronire president yanaguo tarĩ hau atĩ andũ akĩrĩma ndĩritũ harĩa ngwenda kwamba kũregana naho rĩ no nĩ meciria PG tũrarĩ nayo nĩ mega no ũguo tiguo ngũĩ tondũ kaingĩ ndigua gũgĩciria maũndũ ma kĩrĩma njigua gũgĩciria maũndũ ma bũrũri hau hararagĩria ndararagĩria andũ akĩrĩma hararagĩria senate yothe na senate yothe andũ akĩrĩma arĩa twarĩ Gĩkũngũ tũraria na Kĩnyua rĩ kaunti cia Gĩkũyũ no 11 harĩ icio ingĩ watigia 38 rĩ 36 rĩ nĩ cia andũ aya angĩ twarĩ andũ othe mbunge ĩno ĩngĩ othe to ya kĩrĩma ararĩirie andũ othe ona hihi no kũhoteke ona andũ acio imaroya mbeca icio na ti akĩrĩma ona hihi no kũhoteke kamati icio iraheana indo cia kĩrĩma koguo nyambe njuge ndigwĩciria nĩguo no conversation ũrĩa niĩ ndingĩenda twambĩrĩrie ndikuona harĩa irahutanĩria ciaca cia kĩrĩma no nĩngwenda njuge atĩrĩrĩ niĩ na nĩ ndaugĩte nginya rĩa twarĩ hatũtanathiĩ devolution conference no nyende welcome twĩko kĩndũ gĩgwĩtwo lifestyle audit ithuothe kwambĩrĩria ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene ithuothe gũtarĩ mũndũ ũratigĩrwo na multi sector agency ĩno ĩrathondekirwo nĩ njega mũno kĩrĩa ndĩrarigwo difference ĩrĩa kũmĩki without weaponizing it tondũ ĩgĩtũraga ũrĩa kwa EACC ĩkĩrĩ orokuo asset recovery ĩrĩ orokuo maũndũ macio matũraga marĩa KRA ĩtũraga ĩrĩ orokuo nĩ twĩkwo audit forensic audit mũndũ nĩ akuoneka lifestyle yake kakũrĩ indo ciene yoete nake ũrĩa ũkuoneka rĩ tũtagũthura no sacred cows kana ikaraga ka ofici kanini ga sub chief kana ikaraga ki ofici kinene ithuothe kuma igũrũ nginya thĩ koguo njuge atĩ niĩ ndirakarora vetting-rĩ ketũgũcokia na thutha ngĩganyonaga kwarũgamwo harĩa mũndũ akarũgama tau tawe ũngĩkatua minister wa athiĩ ũgakĩhe gĩtĩ kĩa bata no nginyagia ka president ngathiĩ mbere-inĩ ya hihi no ũkorwo ũkĩnyua gakorwo kuo nyonaga tu mũndũ okaga akaneana maratathi na ngaigua speaker kwanja watangũrauga so net worth andũ akagweta mbia ngona ũhoro ũcio wathira ĩno motor sector ĩno tiganu approach no ikorwo rĩ tofauti ha goodwill hangĩkorwo harĩ na absolute goodwill no tumenyerere na harĩ kaũndũ Senator Kĩnyua agweta na niĩ ndarĩ victim ya ũndũ ũcio thirikari-inĩ ĩngĩ ya Uhuru wa Kenyatta weaponization ya KRA makahingĩra ma account makwa makahinga account ya ciana ciakwa makahinga mawĩra makwa mbeca mawĩra ndarutĩte running up to over 700 million ikahingĩrĩrio tondũ ndarĩ mwena ũrĩa ndarĩ we must be very careful tutigacoke hau na ndirikane one of the things twaugire thirikari no tukioya na igucire twathiruka tukiuga na no ikikirwo harĩ mutandaoni we will never again weaponize any state agency tutigacoke hau tondu gũgĩtuĩka nayo nĩ gũtuĩka weaponized ĩhũthĩrwo gũsuppress mũndũ fulani nĩ ũndũ wa msimamo wake rĩ ndingĩkorwo ndĩ wa mbere kũregana nayo tondu niĩ ndĩ victim ndonire ngĩremwo nĩ gũthomithia ciana ciakwa ngaremwo nginya nĩ kũmagũrĩra irio thũkũmĩte ndĩ na mirioni magana bengi itangĩhutia ciana ciakwa ikahingĩrwo akaunti ciacio mwanake wakwa hĩndĩ arĩ na mĩaka 15
tubecha tumaigaga twa birthday tugwage kogo yakinya ngiri igana ria kindu ngiri 270 ikahingwo ati magithi handu mathia na imwane cia ndangiruta mbeca icio ati no thire gwetha court order nigetha hinguru koguo ni njwe kaundu kau ndi atondaga cira kauda na kagera nguririkane ciro ria rikathwaga cegwa thitangitwo na guni ndari accused number 2 na ni twathinikire muno ti undu wa maundu mari muoyo ni undu wa maundu mari ma maheni tondu ni mahitie marendekete ri no go support tanga koguo mawira makwa ni marugamu na kwa matiari marugamu ndigera holi ucio rukamite mawira project ciakwa igithie guthurimo igira rutete 10 years ago na gukuturukana ngai nake agakorwo ari mwega tondu mwehokeku project ndarutire gakora rungi uguo ta mutingwe wa ngarangu koguo ndiri kiuria ngiuria ha koguo nigo tugutirihiriri wenda kuga wira wanyu no wathirire ungirora mubunge ucio warikie ndiarikana ritwa ria kiuga atiriri finance bill ga mwamuhitukirie nundu wake nyama ya manyumba mwahitukire nundu wake ona ni ndigwiciria twaraire bunge atutukihitukia nundu wake tukuga ati no ndigwiciria turutaga wira ni undu wa president na mundu gwe tukinywa ni atariria wega haha ni tuli kanuni citu cia kudumu standing order ziria turumagirira na riria undu woka ri ni kuri hindi tuikaraga ta senate undu rekaga munene muno ni wa dora na kara kuria ni tuikaraga thi tukoria ta rukinywa ni atariria with a lot of details riria turakirie tuona the small 11 or 12 counties iria ihagwo mbeca itakinyira kiwas fulani turarikania tumongerere mbeca ici na nicio kinywa ragweta haha Laikipia rogero milioni 700 nie gwiciria maundu maingi twikaga ni undu it is the right thing to do ni ta muthuri wake amakia mari nugamaga undu ona ciana ciakwa ingikanjuria ndi kana ciana ciakwa ni ngauga ndekire guto niguo kwagiriire ona ndingicokera ringi no njike uguo hino hagiukio menyo mweru mundu akiuga ni tofauti no gwenda kuga atiriri we do not make decisions for the president, we do not make decisions for the executive, to make a decision ta ithu especially in the senate tondu ni twitikitie uguo niguo matura maitu maria turugamirire mangiteitheka uguo niguo devolution ingiteitheka na muno makiria ati ona mundu angigoka thutha akahinda kanitwo no igua that's a house of record ona arute evidence ya chiro cio ni akona handu haha preliminary objection ni atwikire sustained tondu mutaratara ndwarumirirwo. Thank you. Jagateka toria tugithi gutiri hari ati itua riria maraga ria kuga ati mbunge yanyu ni unconstitutional tondu ndihingitie gender gicunji kia gwiciria imwe hari ithatu ati mbunge nanyu no ethario ati mwethagathage ithurano angikorwo ndihingitie watho gutharia gutiri undu munene to ni githaragia after miaka 5 gutigukwo kuri undu mugeni tondu igotiri gutindu itangika ona hatire bata wa mundu gutinda akiuga na hindi yo akiuga ri ari chief justice ni tumwe maraga ni arutire wira munene ona ni arugamirie githurano tucindite akiuga tutina shinda koguo na ni president akiuga president agicokerwo koguo na kuga mbunge no ifunjo ri gutigikona thina tondu ona atafujite 2027 ri no kafujo tugithi uhoro wa kindu gigwitwo to tufatie uko tukirumira watho na nikyo njambe gukwira ati uhoro wa iciro warehwo tororire watho na tondu high court ya kuria miru ni ugite utiagire ndi ne kuna njira njega tukiangri tuthi haha uhoro wa eno multi sector eno yaratwika ni rathondekirwo ikinya riothe ringikore kirumirirwo ri ria kuhura na ungumania ri nie kinyua ngoragwo ngire support tondu ni wega ungumania huranwo naguo no ndungikuhuranwo naguo na njira tondu uhoro ucio ni wikitwo ringi there was a multi sector iyo ni yathondeketwo ringi riwitukanitio andu a KRA, EACC, NSIS andu acio othe ri katiba ya Kenya rakwira atiriri ihonge imwe ci hau arathurire ri ni independent ona ndagire kwa giciariria magiri kwa makiruta wira ona ndamwire twari haha ni ndamakire muno riria IPO adonaga makirugama na mundu gwitwo DIG na andu aya angi ati ni marathoma statement me hamwe na mara oversight aya ni kiria kingenetie muno makiria ri ni uria abunge tondu abunge ri ona ithuĩ ri to independent house autoria judiciary independent maundu maria mekikite maya ri ni mega muno ngithikiria bunge uguo marauga na nima oguo ndiritu wauga no korwo hihi president ri ageretie abunge aya na tondu oguo araugire he's the one who gets raw intelligence akaget true intelligence ya Wamatinga kono Wamatinga ti popular akaget true intelligence ya mundu gwitwo na tiga to kirima ati agetaga intelligence agetaga bururi mugima
athiĩ kĩharo gĩa Kasarani rĩ agĩciria mena Oluoch rĩ na nĩ amwĩrĩte nĩ kwega mena Arandwa rĩ akerwo one term athiĩ kũndũ gũgwĩtwo Meru rĩ akaigua okarũrũ kau nginya gwakinya kũrogwo atĩrĩrĩ nginya andũ magĩthiĩ gũthaka mũbira rĩ ĩatĩ barabara ihingwo na andũ arĩa marathiĩ mũbira mũndũ nĩakũmenya ũrĩa ũrathiĩ mũbira hatirĩ gĩtũmi gĩa barabara ihingwo so nĩkĩ areka ndamũrora na ndarora rĩ nĩ ambunge na aramahe horo makĩiguaga nĩ ambunge tena bata nao akamba agethera aya milioni 10 akauga nĩ mahagĩtwo na milioni 10 aya angĩ akamethera milioni 150 agacitukania hamwe akauga ndwa na tire mbere ambĩire kuga Homa Bay tugĩciria atĩrĩrĩ twĩ kũu kae gwathi atia agacoka to hau agacoka magathiĩ level ĩngĩ agatũma mũthuri ũngĩ wetagwo former prime minister wetwo Raila auge ũrĩa CDF ĩtarĩ njega CDF ti njũru nĩ rutaga wĩra harĩa tugaga ithuĩ na tugire ha last time rĩ tugire atĩrĩrĩ o haha gĩthomo rĩ ha gĩthomo niho tũngĩenda gĩthomo mbeca ciothe icio cia thĩinĩ wa CDF iria cia thĩinĩ wa county citũ ici moka kũheana mbasa nĩ kũrikana ngiuga ngona governor agĩkũheana mbasa mbeca icio ciothe cioyo cia women rep cia MCA mbeca ciothe tukanisha mbasa cioyo ciĩkĩrwo kĩondo kĩmwe andũ mathome tũhu ũguo nĩguo turauga no CDF maũndũ maya mangĩ magwaka police station magwaka icio no mathina na mbere na kũruta wĩra ũcio icio nĩ tũragree now ngaigua mũndũ ũgwĩtwo wa Matinga akiuga atĩrĩrĩ nĩ athiĩ harĩ president akamũhe mbeca gwaka kĩrathi ya gwaka kĩrĩa polytechnic akĩte naku president turamwĩra atĩrĩrĩ nĩ wĩna mbeca ciothe cia bũrũri nĩ akĩ barabara ya kuma kũndũ gũgwĩtwo harĩa na Rumoro to nĩ njũru mũno ĩgĩthira Muria kũrĩa wa Matinga aumĩte nĩ umegerete nĩ njũĩ na ndarwaka mũthenya ũngĩ nĩ njũru mũno yo nĩ turende thondekwo handũ ha kũhũthĩka mbeca nyingĩ ndaigua kiuga atĩrĩrĩ we ndĩritũ witũ tondũ ũrarĩ Homa Bay atĩ ũrathire tũcira nginya twatumwe nĩ twĩkĩre rami nĩ mũndũ ũrarĩ kuo devolution conference atĩ arakwĩria atĩ arathire arakora twĩkĩrĩtwo rami kũu rĩ kũrahũthĩka we nĩ gwĩkĩra rami kilomita ĩmwe ũyũ nĩ hisa contractor torĩa twĩra the amount of money spent gwĩkĩra hau ithuĩ twauga twĩkĩrwo bara ya rami kuma Nanyuki rĩ gũthiĩ Rumuruti rĩ na kuma harĩa junction ĩthiĩ Ndondo rĩ tucoke twĩkĩrwo bara yume harĩa kona mbaya ĩthiĩ checkpoint rĩ na kuma harĩa hagwĩtwo Kinamba ĩthiĩ Matuĩku rĩ tukerwo hehe nĩ atĩ president agathiĩ Nanyuki agatangatha nĩ aratwakĩire irathi 26 what are we talking about irathi 26 yake rĩrĩa wakĩte rami kũrĩa wathiĩ kũu ũratarĩrio na ti ũrarĩ kũrĩ mũndũ ũrakwĩraga na nĩ mũndũ ũcirakwĩra with that was good faith tondũ nĩ ũndũ ũrĩa wakĩtwo wega wathiĩ ithuĩ twathiĩ kũrĩa Kĩricũ ũgĩthiĩ ũkona ũrĩa barabara ciakĩtwo ithuĩ gũkoroka gwakĩrwo kĩrathi we don't want kĩrathi nĩ ũkone CDF tũrenda twakĩrwo barabara citũ cia rami tũrenda iganda citũ gũthondekwo iganda icio nĩ tondũ president ti mũndũ akũmwĩtagia kĩrathi nĩ tũgwĩtia Marirũ nĩ tũwĩna ma kũu mũndũ ũgwĩtwo Sylvia thĩinĩ wa CSR community CSR ucio no ũbataire gũkorwo agĩtwakĩra irathi no kĩndũ ta ithuĩ twenda barabara major projects na kĩndũ ta demu Rumuruti dam mega yakwo wĩyũmĩrĩrie kũrĩa Kahũrũra icio nĩcio iria turauga tutikwenda gwakĩrwo atĩ mũndũ ũkĩ atwakĩre irathi atũrehere mboco atũrehere kĩrĩa mũcere na igocoka gwatukanio na noe ũrĩa turauga nĩ atĩ ũrĩa ndauga nĩ atĩ tũbataire gũkorwo major project iria tũngĩ twarĩria Uhuru Kenyatta ona tũkĩmũhũraga twamwarĩria agatwakĩra barabara ya rami ya kuma Mũtanga akamĩtwara nginya Thũbiri akamĩtwara rĩu nĩ harĩa mahiga ũgĩthiĩ Thũbiri twamwĩra agatwakĩra barabara ya rami ya kuma handũ ha gwĩtwo Makutano akamĩtwara nginya kũrĩa Ramuria those are the things we're talking about karati ndarĩ niĩ reke njuge atĩrĩrĩ ndingĩaria cia gwitũ ũhoro wa barabara rĩ ndingĩcambia mũnene tondũ ithuĩ barabara citũ nĩ njake kũigana iria itarĩkĩte ta cia maumwe nĩ irambĩrĩirie na ngacokia ngatho ndirikane atĩrĩrĩ twathiĩ harĩ we rĩrĩa twamũhoire thibitarĩ yathondeketwo mwai wa Kĩbakĩ ĩgwĩtwo level 6 ya kũrĩa thaa yarĩ thibitarĩ ya gũkũ ĩna annex ya Kenyatta twathiĩ twamũhoe twĩke parastatal nĩ yatuĩkire koguo no kũhoteke atĩrĩrĩ na haha no nyende kwĩra senator mwenzangu ng'ombe rĩrĩa ĩrakamwo rĩ ndĩhũnagio mĩrara gĩthaka na rĩuga kaũndũ kega atĩ athiĩ Mĩrũ akaigua kawantam
ungikorwo ng'ombe urakama ni kuhura ni kumihura uramihura ri ona karia ni kuhitha koguo ndimuthaithia ati rekei tumenye irakamwo ni guthathayo nigetha tuhote gutahira andu aitu tukiinukagia nie kono heane na no kugweta ndagwetera maicio makuretetu milioni 700 ma mbeca no kugwetere maundu maingĩ tuthiite tukona na kaingire na nikio ndauga haha hitiere kinyiria ndenora korwo no twambe tutige kugia na kinyiria ri hihi twainukiria andu aitu nigetha mitiri agatwakira ri igakorwo ri mitungu na mirungaru tukirekie karugama. Asante. Asante. Tuma na Senator John Kinyua ni Senator wa kuria mwena wa Laikipia na ugate wega agitio gitigia Senator ningi tuma na Senator wa Homa wa Matinga no ndakena ni kuigua mirigo ya hingiritwo icio nä indo kå tuma naona twacoke karå-inä tå korwo twä na kumathanya nginya thaa thita cia å tukå kiugo kä a mwathani Samueli wa mbere 2:6 Samueli wa mbere 2:6 ä igatere mwathani nĩwe ũraganaga na agacokia muoyo nĩwe ũikũrũkagia andũ kwa arĩa akuũ na agacoka akamaruta kuo njagadero ati ng'ombe nyameni ati ukemekama ri ati ndũngĩcoka ũgĩre thabai othĩrie ati kumihura mukamo kumihura nyondo ati nĩ mũkwĩrana nĩ watongoria mekũmena twakemera. Asante sana ndikuongerera kana ndutadute kuga mutindie thayo mungiro ri magukumia nake Jehova Ngai amurathime.